seen. Amen. Your children cannot be seen. Amen. You cannot be seen. Amen. You cannot be seen. Amen. You cannot be seen. Amen. I shout, you cannot be seen. Amen. Hey! Hey! My Lord Bishop, niaretie muno niaragia horo wa njata kuoyo. Mutigeciria ni itherũ. He aini na munjigue nduiretie na miaka ria hunjitie na counseling ngamenya mathiaga makagura CD ya mundu akagurwo toredio ro tumaga magana mana matano nyama kima ikagurwo mahiga meru rwembo rugekero ikahinywo pray ya pray ikajia koina ikaina rwembo rwa keri rwa gatatu rwa gatano haria mahiga magathirira haria radio igathirira muini ucio ni athira. That's the end. Na inyo mwe haha ndirauga you cannot be seen in Jesus mighty name. Tuthigia keri rau madam wehera haha ri kereria ri Shaitani uri ari ni arerwo ni undu woguo wikire hawa noguo Shaitani yakire ni ndekira uthu dikeria haha ni ndekira uthu thini wa mutumia na ruciaro rwaku toka ha Shaitani hero kamere oyo hawa ngai arogi haha na nona ni ndirarugama ha ngai yathi ha Shaitani ha ngai ono mutumia tumuciare thikiriria handa ciarite listen no yo ne Shaitani oka kora mutumia mari itunda ngai arakara okoria murume atiriri urite itunda riria oria muthuri Adam itunda nda ukanirie ri ureire niki akiuga na mutumia ora waheire oneire mama kiurio ureire niki na watorera muthuri ne Shaitani undeheire muthuri akiro werutaga wira na thithino tole thithinaga kinyo gakua na gutire mundu ta thithinaga arume merio mathithinaga makaria ona tha ici mungera inyuothe haha no rathithina no tonde wira atukuzwe Bwana Mungu aliyetuajiri kazi. Atukuke. Ainuliwe. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Amen. Amen. Listen to me. Amen. Gayo kari kumatwira ari era mundu meo thithinage agioka he mutumia na nyoka amarorogwa kimera we nyoka tono ahothro ni Shaitani kuma riu ugutura we mumene cokera guthoma riu. And I will put no thomera na gikuyu nundu wa andu aya ingi manyite na nike negotuma inywe na mundu muka uyu mugie uthu thikiriria Shaitani na mundu muka uyu negwikira uthu na mbegu yaku na yake igie uthu na mbegu yaku we kana Shaitani we noyo mokoge uthu inyweri thikiriria ndora me haha tumia na thuri ate Ngai niekira uthu gatagate waku na Shaitani. Amen. Ndauga Ngai niekira uthu utuko wa muthe twi haha gatagate gaku na Shaitani na methaiga na merimu ya gikuo tiga irianyu. Amen. Agesoko ho akemera to inywetu ona ciana ciaku we mutumia nduthomere mbeu yake nega kugutha mutwe thikiriria uka haha mutumia rero atiriri mbegu yaku karinga Shaitani mutwe. Hallelujah. nawe ni ukamigutha ndira ya kuguru nake Shaitani ni akaromaga ndira ya ciana cioyo anda monyita hata ni hohorori we mwana wa mutumia. The Bible, English Bible says a seed of a woman, mbegu ya mutumia. Andora ndirarerio muthe no nyone andu maciaritwo ni atumia mundu muciare ni mundu muka. Oh yes. Keria ihaha na muigite moko guo Ngai arauga atiriri ne ndekira uthu wa Shaitani na mbegu ya mutumia. Kai Motikama kio ne ngoma ringi iyo raini ni yakanjwo. Yes. Iyo raini ni yakanjwo ona inyo ndungata mbegu cia atumia. Shaitani ndakendana na inyui. Shaitani mutikaiguana na Biblia arauga atiriri ni akageria gukoroma kuguru no nawe ri ni uhakitwo maguta ukagutha Shaitani mutwe. Yes. Hey. Tatulia maruha. The name of Jesus. Let me show you. Eno ne mbegu ya mutumia yaumire Kaibaga Muranga na Ikuru Nyeri okuria maumire mbegu ya mutumia kigwa Githurai wa muiritu muthomu no he ngoma yako igireire igikurehera wendo ikwanange he mundu mukawe igireire agithokeria maisha maku ndoka kumucokia raini ndoka kumurugamia ringi ndoka kumutira ringi. Amen.
Bucho hivi. Tarorai. Tanyita. Rorai. Gotiro ndoke ngoma ngika. No hane ogwati. Hane hondo maugaga thomire ndionire wira. Tondo henda wahitukaga kou kogoro. Wekire interview no ndwahitukire. Ugetua kuthi kwandikwo kunyitwo ndira. Wenda guthiro raya ngoma cia kwinya igituma ngoma ya gutuma oimo visa. Ugethi kwenda kuingira embassy kunyitwo ndira. Muthenya wa mothe ndira iria ciothe inyitetwo. Ndira iria ciothe inyitetwo. Mwathani acihonokie. Mwathani acihonokie. Hey. Jesus. Can I tell you something? Yes, sir. Can I come nearer? Yes, sir. No. My socks are slippery. Yes. Okay, let me just walk it here. I wish I had my shoes, but I don't want to put them again. I want to deliver. Let me tell you. Tuna DJ haha munene. Amefanya media. Aturutawira nake. Royal Media miaka mingi. Tuna DJ yogeuma haha. Ule ako pale nyuma. Asli. DJ Triple kuja hapa. Yes. Bio. Kai hujeria ndoaya. Bishop Mwangi we. Kazi iko nyingi. Unaona mwanake huyo? Unaona huyo DJ? Huyo ndimwandikite wira gwakwa TV-ini. Githima TV na muroragire. Ni Archbishop wanu chano eyo. Arute tawra DJ kou. Kou akihurwo ni maroho maumanite na kwao. He was dying. Betua masharia. Na ni Lawrence na riangi. Makihothitheria mwanake huyo. Daikara haria the dona mutumia kwa kemura to ndikumenyaga nawe gwiciraga na Ashley. Dona hai. Tera ndo ani kurega ihoranagia. Kurega ihoranagia. Ithe ndo akuaga. Ndakuaga. Did God help you? Yes. Tarora haha. DJ munene uyu. Agioka huduma kamuteini. Arehetwo ni Beti Masharia. Akihorwo ni Bishop. Mundu uyu tahe kuguru kumwe. Ari ritwa rekere batetan. Ari athina mbere. Aba telefone. Ya. DJ Oge. Rasta. Covenant. Akenyitirwo haha. Akenyitwo guo. Akegirio agatuika. Kiri ari atuike. Bishop ito igirira bare no. Na hoi Ngai. Na Beti Masharia ndio wega. Intercessor cia kamuteini, Deborah cia kamuteini, mundu uyu kuguru guku, shaitani akimurekia. Ni uyu DJ haria. Nenda kuga atiriri. Magoro maria mothe manyitete. Magoro maria mothe manyitete. Ngai arotuma muharwo. Hey. Oh yes. Jesus. Okay. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Okay, hetukira wa huja mwira you live long. Live long. You are star. Mwambira you are a star. You are a star. Wewe ni nyota. Wewe ni nyota. Omothe. Kehuja haira. Na tukihona Bishop. Gweka na mukuna TV-ini. Wokire kanitha karaiguire ngihoya karera nyina ndwara kanitha ucio. Muyitu muthakataki. No cancer is spread at mwiro wa kana. But we stopped that cancer. Yes. Tondu mwana wa mera from 40. Yes. Nikerenda gwikwo. Nikunyitwo ke. Ndira. Tarora cio murigainio muri tukananyite ndira. Tukananyite ndira. Tondu ikana murogi murigaini. Tukananyite ndira. Arogi. Ndarauga arogi. Matikana munyite ndira. Tukananyite ndira. Tukananyite ndira. Kireria haha. Kurio tuetwo, kurio ciaritwo, maundu maria mekagwo kwanyu matari mega, tata rumanaga, coco watigite irumi, acio the ne ciara, cia kunyita ndira. Ni undu wa roho wa Ngai, uria atoitereirie. Ithuĩ kanitha wa priesthood, toke tuhunjie uhoro wa ma. Omothe ndanĩrĩra, ndauga atĩrĩrĩ, mũrorekio ndira. Turorekio ndira. In Jesus. Hena nake na iretu na atumia ha mahingũraga biacara ikagwa. Nyoni akorwo uri umwe wahe hingũra kawĩra gakagwa. Iyo nĩ ndira. Omwete moko mawigũrũre. Roho wa Ngai aroikũrũka. Na waraika Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Arokũhonokia. Ũrekio ndira. Gũtirĩ ndira nyitera inũka ũmũthĩ. Gũtirĩ ndira ĩrauma haha. Ndiramwĩrire nyumĩte gũkũ. Ndaumire gũkũ rita rĩmwe ngĩthiĩ Dandora. Ngĩcoka rĩngĩ. Ngiuma ngĩthiĩ Dandaro. Ngĩcoka Gĩthũrai. Ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Kũnyarire kĩrĩa Kikuyu. Ngai ndamwĩre. Mbara ĩrĩa ndũĩte ya kũrekio ndira nĩ nene. Ndamwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai.
totana thide kaige twendi Amen. ho Ngai agokorwo agicera goko Amen. akerekagia ndira Amen. akihoraga ndira Amen. mwerekereria ikwe Ngai Amen. mwerekereria ikwe Ngai Amen. inyuĩ mureirwo Amen. tikurerwo gwa tũhũ Amen. ona kũnoga Amen. kũu ti gwa tũhũ Amen. Ngai atũitĩrĩrie maguta Yes. tũke twathane Yes. mũrekio ndira Yes. in the name of Jesus. Amen. Nĩ mũnjũĩ nĩ kũnyona mũnyonaga TV-inĩ kũnjigua radio-inĩ nĩ ũrĩa wanyona tũkageithania weciria Ngai githĩ ndandehete gũkũ na gĩtũmi no ngarĩ kura ndĩrahoya no ngarĩ comment ndehire no ngamĩhothi no ngakĩndũ kũrehete mũrĩe kana mũnyue ndehire ũhoro ũcio ndĩraria nĩguo tũrehete ayothe arĩa othe manyitetwo ndira nĩ marekio ndira nyita mĩrĩon atĩ ndagũthiĩ na mbere atua kwambarĩra akarumwo atua gũcaina akarumwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ shaitani rekia ndira Jesus mighty name. Amen. twana mũtungatĩri haha mũhũri wa biacara mũhũri wa biacara wĩ haha ũka nyita ndira ĩyo weta konso tunamtambua sana huyu ni mwinjilisti kali hii ni moto kubwa Okorori awe taithia tega utidoge twetha. Hii ni moto kubwa hii. Moto kubwa. Mutumia uyu. Mwendi Ngai. Nyina wa kanitha we taithie. Biacara ciake. No inyitwo. Amene Ngai. No na nida ugatiriri. Konso. Kanitha wa taithie. Kinya biacara ciaku. Na muturira waku. Shaitani. Kisafu mukanie. Kania shaitani. Yarekia. Awarekio. Yo narua. Koma ndega kuone ringi. Kanseme. Kerekia na haha. Kehutia na haha. Biacara ine nori. Oreri-inĩ waku ri. Mutumia wahikia na mwatigana. Ni mutumia kuhikio gatigo ti undu muhuthu. He ndira. Mundu kuithie mutumia mugima kaga mwana nda yake kaga ciana. He ndira nyite. Na shaitani ni arirwo we nyitaga ndira. Naona ke mundu ri. Riu ndorai haha. Eritwo atiriri. Mwana waku Hawa niakanyitwo ndira. No nake mũrũguo ũcio mũndũrũme mũndũ mũnja mũndũ mũrũme mũndũ wanja umĩte nda ya mũtumia nĩaheo ũhoti wa gũkagũtha shaitani ĩno ĩmũnyitĩte kũgũrũ nĩakahũthĩra kũgũrũ gũkũ kũngĩ nĩgetha ere shaitani atĩrĩrĩ ndetĩkĩririo kũgũtha mũtwe aikie iteke rĩũke mũtwe-inĩ shaitani nĩanyitĩte kũgũrũ agaikia iteke aikie rĩrĩ rĩngĩ. Amen. To ona hatuke ngome ngĩtiũke na ngũrinu rehe ngome ĩno kana haonyite kũgũrũ nĩ ho rĩrĩ tahoreria kita hanini haha rĩ ngome ngĩkũnyita ona na pia maheni magĩkarehe magongona ma ũngoma gwaku mwarĩguo ngĩgatuĩka wa ciama cia kũragana ũngĩgaciara mũici nĩ wa gũkũnyita ndira mũndũ ma gũkũrehera mũrimũ ĩyo yarĩ ndira na ndamũra ndĩ mũbishofu wanyu mũndũ wothe mũnyite ndira nĩ arĩtwo nĩ maandĩko atĩ mwana wa mũtumia nĩ akagũtha nyamũ ĩno mũtwe amiunange na tondũ nĩ arũngiĩ na nĩ mũnyite rĩ agwĩka atĩa mũndũ ekaga ũũ ndorai getha mũinũka mwĩke ũguo tondũ kũgũrũ mũgwĩ kũnyite no wĩnyitĩrĩire handũ ũngĩenda wega turia maru no thiĩ mbere ya Ngai wĩre shaitani Ngai atĩrĩrĩ ona shaitani tarekei ndĩmwĩre nĩ wega kwĩraga Ngai ciana ciaku ciaingatũkĩra Ngai ona shaitani